Aria kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba returwo mbirwa-ini ni muthamaki Neru Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aithara mayo ahorirwo na miti na githinjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiũragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agĩthoma watho wa igongona akiũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gukua narua agĩthecwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba kigongona-inĩ gĩkĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũrathima
na nä gå thiä na mbere agätuĩkaga maũndũ manene. Nĩ arutwo a Jesu Kristo ruo rũrĩa magereire thĩinĩ waruo, kũnyũrũrio kũrĩa magereire thĩinĩ wakuo, kũmenwo kũrĩa magereire thĩinĩ wakuo, o nginya magĩtigĩrĩrwo nĩ makua. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ ahotanĩre na nĩ atoranĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ nĩ watinda thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda na wega wa Ngai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega na akũmenyerere na akũgitĩre, na nĩ njũĩ nĩ watinda ũgitĩirwo, ũrangĩirwo, na rĩu no gũthiĩ na mbere na gũkũrangĩra na gũkũgitĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana channel-inĩ yakwa ya YouTube, wĩ karibu sana fan page-inĩ yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, wĩ karibu sana page-inĩ yakwa ya Facebook Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega nĩ gũkorwo nĩ mũsubscribe-ĩte, nĩ mũkoretwo mũkĩlike page ĩyo, nĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra na mahoya na mũgakorwo mũmenyereirwo nĩ Ngai na Ngai amwĩkĩte. Ndĩrenda twambĩrĩrie na mahoya nĩ tondũ nĩ twaingĩra ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na arĩa mwĩ mwena-inĩ wa YouTube mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, arĩa me mwena-inĩ wa Facebook mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, tũkĩmenyaga hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Gũtikũmakania nĩ tondũ na arutwo Jesu Kristo magerera ruo-inĩ rũrĩa magereire, Ngai witũ nĩ atũmire matoranie na agĩtũma marĩkie rũgendo. Ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ, na ndĩretĩkia ihinda no rĩgũkinya ona inyuĩ mũhingũrage na mahoya. Ihinda no rĩgũkinya we ũkahoithio ũkaheana kiugo kĩa ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, na nĩgetha tũgathiĩ tũmanĩrĩirie ũguo na twĩkĩranĩte hinya na Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Na namba citũ icio nĩ nyumu, na ngwĩciria wona twaci connect nĩtũgũciheana Mr. Jenga, kana tiguo? Tũbatiĩ gũciheana, no nĩ wega ũcinyitage. Nĩ 079 211 211, na ndiũĩ kana nĩcio, ndikae kũhĩtia, nĩ ngũcirora wega ndikae kũhĩtia tondũ ngũcio ndacitiga ngari-inĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie program itũ ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩtĩkĩtie tũtikũma, nĩ tũgũtũra muoyo. Nĩ thengio ithe wa muoyo, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ndũgamĩte mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku, arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, na ũkamehokera wĩra mũritũ mũno wa gũgũtungatĩra. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩwe mehokeire gũkorwo ho, nĩgetha manyitĩrĩre wĩra ũyũ na maigue mũgambo waku na mawathĩkĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwĩnyihĩria, we mũrutani wa arutani nĩ ndakwambararia mũno, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũrutani wa arutani, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, mũthamaki wa thamaki nĩ ndoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, ndatheria wĩra ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Niĩ ndĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na andũ aku arĩa mathikĩrĩirie mwena-inĩ wa YouTube na Facebook na fan page. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mame guoko-inĩ gwaku, family citũ ci moko-inĩ maku, andũ aku othe me moko-inĩ maku, na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ tũtuĩte matua na andũ aya na tũragĩa kĩrĩko mũthenya wa ira, na tũrarĩkanĩra nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie gwĩtĩkanĩria atĩ harĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte ũrĩa makahoya Ngai nĩ ũkamaigua. Ira nĩ tũrakĩrĩte atatũ na tũgakĩra erĩ, ũguo nĩ tũraiyũrĩtie kanitha waku wa ngwatanĩro ya kiugo gĩaku, na tũrarĩkanĩra na andũ aya tũtikũma na tũtigũkua,
ona thino ya banga ikuo ithuĩ ikuo icio itituona na tondu nĩ wagitĩire Isiraeli igũrũ rĩa thakame ĩrĩa yahakirwo mĩrango-inĩ nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũcenjetie ona kana ũkagarũrũka nĩngũgũtĩĩa we Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũthingu ũrĩ o ũthingu-inĩ ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa ũtheru ũrĩ o mũtheru ndũkĩrĩirie gĩtĩ gĩa tha ũrĩ o tha-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi mũingĩ ndetia ũtugi igũrũ rĩakwa na ndetia thayũ na gĩkeno ndetia hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ gũtekũmakania ruo kana mathĩna marĩa ũtungata ũyũ ũngĩngereria nĩ nduĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu Ngai ũrĩa gĩtĩ gĩake nĩ gĩtheru gũkĩra riũa ũcio nĩwe ndĩharĩirie gũtungata mahinda ma marigĩrĩrio Ngai wakwa mwathani wakwa arutwo aku nĩ momĩrĩirie no hinya waku nĩ wonekanire igũrũ rĩao nao makĩũmĩrĩria mũno nĩgetha marute andũ ũhoro wa njĩra ya muoyo angĩ matigire mĩciĩ yao na magĩtiga maũndũ manene no rĩtwa rĩaku rĩkĩonekana ho igũrũ rĩao angĩ matigire aciari ao na ngara ciao cia ndigi magĩkuma thutha no ũndũ wa gũkwenda nawe kũmamũra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we wĩ Ngai angĩ andũ ta Zakayo mahaicaga mĩtĩ igũrũ nĩgetha makuone magatiga ũnene na ũtonga wao wa ũici nĩngũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ we nĩwe ũhonokanagia korwo nĩ mũndũ ũhonokanagia tũtingĩhonokio korwo nĩ mũndũ wamũranaga tũtingĩamũrwo korwo nĩ mũndũ ũheanaga hinya wa matu-inĩ tũtingĩwona no nĩ tondũ ũheanagĩrwo igũrũ nĩngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩngũgũtĩĩa na ngakũnenehia mũno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki nĩ ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra wĩtĩkĩre tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njiguĩrĩra tha nĩ tondũ ndĩ mũndũ mũhũthũ maitho-inĩ maku ndĩ mũndũ ũtarĩ kĩene gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga mũndũ agĩe kĩene na agĩe na gwĩtĩkĩrĩka rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki eheria hinya wothe mũru wa ndaimono weherie maroho mothe moru ma Saitani weherie mothamaki mothe ma nduma weherie magongona mothe marĩa marutĩtwo igũrũ rĩa wĩra waku weherie mĩario yothe yarĩtio igũrũ rĩa andũ aku na igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkũhotana na nĩ ũgwĩka ũndũ mũnene tũraga ngĩte mĩario yothe rĩera-inĩ ĩrĩa tũngĩikĩrio nĩgetha tũme tũhuke tũng'ũrio no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra na ũkamenyerera nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũhotanaga na ũkahonokania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ ũhonokio nĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ we nĩwe wambararagio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ aya Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũrĩ mangĩrũgama mbere andũ marute ũira makarario nĩ tondũ wa ũrĩa matigĩrĩirwo mahana no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe wĩna ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ino rĩa andũ aya aku ithaa rĩrĩ me moko-inĩ maku nĩ megũtũũra moko-inĩ maku nĩ tũgũikara guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nĩ twĩtĩkanĩirie na andũ aya mwathani mĩbango ĩrĩa ndaimono irabanga ndĩngĩbangĩka na tũtingĩkinyĩrĩka nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa kũnjĩhokera programu ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ti hinya wakwa ona ti ũũgĩ no Ngai kĩgongona kĩama nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya ũhete marathikĩrĩria na marerorera mũthamaki wa thamaki ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku ũrĩa ũkũmatoranĩria naguo ngĩtĩkia mbara nĩwe ũrũagĩrĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ngĩtĩkia Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũrĩ thayũ nĩ tondũ we ndũrũaga ta mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mbara ciaku nĩ cia ũũgĩ rĩrĩa kũrabatarania ũũgĩ mbara ciaku nĩ cia hinya rĩrĩa kũrabatarania hinya mbara ciaku nĩ cia mĩguĩ rĩrĩa kũrabatarania mĩguĩ no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa bamĩrĩ ciothe irũgamĩrĩirwo haha nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa merũgamĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamanengera na moko-inĩ maku ũmarĩithie no mamenyerere no matungate arĩa me guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
Jehova mareithie no matungate no mamenyerere wira uyu waku ni wa kwihokeka ni tondu nducindanagwo naguo Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku twehererie roho wothe moru uria utangaga meciria ma andu aku nigetha turathime no tiga watombararia na weka maundu manene twiga moko-ini maku tukinengerana family citu moko-ini maku ni wega ciana citu ci moko-ini maku ni wega Ngai kigongona kia matu-ini na ciira itu me moko-ini maku ni wega Ngai kigongona kia magothingu na giotheru ithuĩ twi moko-ini maku ritwa riaku rirotugira we Ngai uiyũirwo ni tha ritwa riaku rirotugira we Ngai uiyũirwo ni unene ni ndakwambararia muno family yothe rugamirirwo ni mundu ha kigongona-ini giki ndiretikia ndikuma na ndithira ciana citu itikuma na itiethira Ngai wakwa Mwathani wakwa ni tondu wa unene waku mibango iria bangitwo ni ndai muno na magongona marutitwo na maroho mothe ma diviners marugamite magatungana na makehinga kuria na kunyua Jehova muthamaki wa thamaki makienda wira waku haragane ndwiharagana makienda biashara citu iharagane itiharagana makienda mawira maitu maharagane tutiharagana makienda bururi witu haragane uyu bururi ndwiharagana wi moko-ini maku makienda igongona ciaku iharagane itiharagana makanitha maku mari ukwiriire mutharabai-ini matiharagana ni wendi wa andu aingi makanitha maharagane no matiharagana ni wendi wa andu aingi igongona iharagane no itiharagana ni meciria ma andu aingi Ngai kigongona kia matu-ini iguru ria wira waku kiumbe na makeririria muno kuona uhotomete wira uyu no ndwihotoma na ndungiuma ni tondu we niwe Ngai mwene hinya na niwe Ngai mwene muoyo we niwe wambaranagia na niwe wikiranaga hinya we niwe uheanaga thayo na we niwe uheanaga gikeno twi moko-ini maku hwaini wa muthenya wa umuthi itikira kuhuthira ta kindu giaku kia wira na kiria nguohora Mwathani ohora kiria ngutheria theria kiria ngwamura amura ni kuri na families nyingi tuhoete nacio muthenya wa umuthi ritwa riaku rirotugira ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria megukite kuri nie moritwo ni hinya na magite thayo aria twaritie nao na thimu na tukahoya thimu-ini Mwathani ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria mehokekete na indo ciao iri maciaro ma mbere ona ire icunjĩ cia ikũmi na ire magongona ma mĩthemba yothe ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno marithio matungate no mamenyerere no meke maundu manene nacio indo iria ikunengeranwo kigongona-ini giki Mwathani reke itigatuike cia gwitongia muthamaki wa thamaki no ndeithia kuririkana atumia ndigwa maria maritio horo wao ni ibuku ria Jeremia ndeithia kuririkana ciana cia Goliai ndeithia kuririkana thĩni aku aria maritio horo wao ni ibuku ria Jeremia nigugutia we Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki ndeithia kuruta wira waku uria utari na uria uhana nigetha ndeithie ritwa riaku na ndirigocithie nigugutia muno Ngai wa matu-ini nigugutia muno Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki ni tondu wa makanitha gucokerio ni muthamaki witu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo iguru ria President Uhuru Muigai wa Kenyatta o hamwe na munyinyi wake Samoei Ruto ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo Ngai kigongona kia matu-ini marithio matungate no mamenyerere na ithuĩ tũgĩcoka igongona-inĩ Mwathani Ngai kigongona kia maũndũ mothe turekaga no mũtũgũthiĩ na mbere na gwĩka utungata wothe turatungataga no guo tũgũthiĩ na mbere na gũtungata hinya nĩ waku Ngai kigongona kia matu-ini tuteithie kwĩhokeka na magongona ma ngatho nĩ tondũ waku ohorwo tuteithie na kwĩhokeka na magongona marĩa ũrutagĩrwo ũgakena ma gũcokia ngatho na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire ritwa riaku rironeneha muno we muthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩnyihĩria muno we Ngai wa iguru nĩ ndakunenehia muno nĩ tondu we Ngai wi mwĩhokeku nĩ thengio nĩ tondu wa makanitha mothe kũhingũrwo nĩ thengio nĩ tondu Ngai kigongona kia matu-ini gũtirĩ kanitha ũingĩraga andũ me muoyo ũtakuĩrĩire mũtharaba-inĩ makanitha mothe nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ gũtirĩ kanitha mũtheru gũkĩra ũrĩa ũngĩ gũtirĩ kanitha mwagĩrĩru gũkĩra ũrĩa ũngĩ makanitha mothe me moko-inĩ maku na nĩkĩo we ũroigire ndũrĩ mũtheru ũrĩa mũtheru no ũmwe Ngai uria mutura muoyo na uria mwihokeku makanitha mothe ni makwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ kiumbe giothe ki muoyo ni gĩkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ ũguo gũtirĩ kanitha mwagĩrĩru gũkĩra ũrĩa ũngĩ gũtirĩ kanitha wĩ hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ kanitha ũrĩa wĩ hinya nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma
ritwa rĩaku rĩrotugira we Ngai wa iguru ritwa rĩaku rĩroneneha muno Mwathani Ngai kĩgongona kĩa muthenya wa kiumia andũ magĩthiĩ makanitha-inĩ ndahoya roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩgetha mataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa mararĩ na ihinda rĩrĩa maingĩra nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ti mbara ĩkũhũtha ona ti gũthira no gũthiĩ na mbere na kũritũha no Ngai kĩgongona kĩa matu moko-inĩ maku nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩrio tũkorwo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho iria tũrohetwo no kũrĩ maũndũ maingĩ tũmenyete na tũgataũkwo no kũrĩ maũndũ maingĩ tũiguĩte na tũkona rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũgambo ũcio president witũ ararekereirie nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mũgambo ũcio ũrakinyĩrĩire matũ-inĩ maitũ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ wega Ngai nĩ wega mũthamaki ĩkĩra kĩo wĩra-inĩ witũ kĩgongona kĩrĩa ndũgamĩrĩire haha nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ na itũra rĩa Kawangware na matũra marĩa mangĩ mandigicĩirie na branch iria ingĩ ciothe ũhete ndeithia gũcimanage na ũhoro waku na kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama itegũthikĩrĩria meciria ma andũ no thikĩrĩria meciria maku na thikĩrĩria ũtarani waku wa roho mũtheru na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani thamakĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Kawangware ona tũgĩcokia mahoya maitũ ma kĩambĩrĩria kĩa mweri mũthenya wa Friday tũgĩcokia mahoya ma every Friday thĩinĩ wa itũra rĩa Njetha-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 tũcokerie rwĩmbo rũu tũgwĩkĩrĩirwo rĩu twambĩrĩria naruo nĩgetha tũgoce hamwe na wĩtĩkĩre we nĩwe mũtũmwo wa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe mũrutwo wa Jesu Kristo mũthenya wa ũmũthĩ na ndũkamakio nĩ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũhotani na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũcoke rwĩmbo-inĩ rũu nĩgetha tũnyitanĩre hamwe ithuothe na tũgoce Ngai mũno na twĩtĩkie Ngai mũno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku amen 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 Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nerũ Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu Arubayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo natho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Amen, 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 amen. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo ake matiatithirie kana magĩcoka na thutha no gũthiĩ mathire na mbere na kũruta wĩra na makĩũmĩrĩria mũno nĩgetha marute andũ ũhoro wa njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba nĩ rwĩmbo rwega rwa Bishop John Gĩthirĩ rwa Bishop witũ wa Theophilus Church Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nitwaingira haria mwena-inĩ wa page yakwa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ na nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Jane Koikai Phyllis Kafuko twambĩrĩrie hau Naomi Mso nĩndakuona Dan Kanimbogo Cege nĩndakuona Nancy Kũng'ũ Dan Kanimbogo Ngai amũrathime mũno ndewateng'era mũno itironeka Naomi Mso nĩndakuona Susan Mũirũ nĩndakuona Phyllis Kafuko Sami Sanz nĩndakuona Jane Koikai nĩndakuona na icio njega itironeka tũrathiĩ ihenya Keti Wanji nĩndakuona Naomi Mso no rĩngĩ Veronica Kaluba nĩndakuona Siko Njoroge nĩndakuona Selmi wa Maitha nĩndakuona Agineta Mbũrũ nĩndakuona Ngai akũrathime Nancy Kũng'ũ nĩndakuona Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega Rose nĩndakuona Nancy Kũng'ũ nĩndakuona na Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie na mũhotanĩre ũcio nĩ mwena-inĩ wa fan page yakwa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ na nĩ wega ũcio ũhoro ũyũ na ngurubu nĩ kũrĩ ngurubu itangĩtĩkĩra matangĩtĩkĩra gũshĩrwo kiugo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ matangĩtĩkĩra kũnyitĩra ngurubu iria ingĩ share ngurubu ĩrĩa ũramenya ĩna hinya na wega wa Ngai na ĩna ũtugi wa Ngai na handũ hatarĩ na roho wa ũiru nĩgetha andũ mathikĩrĩrie kiugo na mũgambo wa Ngai na Ngai amwĩke wega ona ningĩ koraceirwo ngurubu ndinegenaga na ndikoragwo na thĩna Ngai amũrathime Susisu nĩndakuona Njoki Mũricho nĩndakuona ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Kang'ethe nĩndakuona Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Miriam Njũgũna nĩndakuona Susan Mũkuhĩ nĩndakuona Ngai amũrathime mũno Naomi Nyambura wa Mbũi Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩndakuona rekei tuge amen amen Miriam Maeli nĩndakuona Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩtũima mwena-inĩ wa
Facebook fan page, tuoka mwena wa YouTube, na ndiretekia no tuguthie wega ni tondu wa mwathani. Ni wega ni tondu wa aria mari channel yakwa ya YouTube, ni wega subscribe. Bishop John Githire no subscribe Ngai witu no wega kurathima, na Ngai amurathime na mwike wega. Petronira wothaya ni ndakuona ukoiga blessings. Jennifer Jeroge ukoiga wikuo. Tabi ukoiga welcome Bishop, beautiful song, thank you muno, Ngai akurathime. Lucy Wangari, good evening Bishop and all the church. It is a good night to hear from God, glory to his name. Nie ndikoma ni tutikoma Lucy Wangari, tutikoma. Ngai to kurathime muno na gwike maundu mega. Samuel Gita mwathani agocwo, karibu Bishop, tuigue kuma kwi Ngai. Tuned Ebakasi, Ngai akurathime muno. Samuel Gita, Elkimaino ko welcome Bishop. Kataro connected, Ngai amurathime muno. Military, praise God Bishop and the Theophilus family, karibuni jioni ya leo kwa neno la Mungu. Tuned from Saudi Arabia, ni wega muno. Military, Ngai akurathime na gwike wega na Ngai noe kuhotana maundu-ini mothe. George Kiarie twi hamwe muno. Gerard Wainaina twi hamwe muno. Magdalene Wangui mwathani agocwo, Ngai witu ni akuhithe Bishop tondu uhoro wa mahamwe na gwika wega gwithu nyingi. Amen. Thank you muno muno Magdalene Wangui, ni ihoya riaku rirokinyira Ngai uria wonaga hitho-ini. Miri wa Ruyu koiga good evening Bishop, tuned in Dubai, praise God online church. Amen. Miri wa Ruyu, Ngai akurathime na gwike wega. Nancy Kongo ukoiga karibu sana Bishop. Ngai agwike wega Nancy Kongo. Reke tuikoroke hau kienda tuone Eric Maina, welcome. Gerard twirathimirwo ni mwathani. Amen. Ara welcome mundu gwitwo Gerard. Janet Ibogo, karibu Bishop and online church, Ngai akurathime muno. Lucy Kimata, God is good. Family of Lord, welcome Bishop. Milka Gitau, shalom shalom. Eric Jeroge, that song is watch, laugh. It even how is composed at the beats great. Amen. Ni mwathani ni hinya na guoko kwa Ngai, na ngagoca Ngai muno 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 ni tondu ni mutumio morerutire hau thiini wanyu. Arari ha nyimbo icio ciothe nyimbo ithathatu bisa na feed na nitagwo audio Mr. Jega. Na Ngai akimurathime muno na mwike maundu mega ma utugi, na ni wega ni tondu wa kuhanda uinini ucio ari okuria bururi wa Congo. Ngai akurathime muno mwari wa ithe witu ni tondu wa kwirutaniria gwaku. Eric Jeroge, that song. Joyce Mwangi, good evening Bishop and the team ya mahoya-ini. God bless us all as we get ready to hear God's word. Amen. Ngai akurathime muno Joyce Mwangi. Teresa Musume ni ndakuona na no ndiraririkana uri kunyandikiire na no tugwitikia Ngai maundu-ini mothe. Caroline Maina, good evening all, tuned in, welcome Bishop, ready to hear today revelation. Amen. Ngai witu reke aheane ogurio wake na aheane hinya wake. Ono ngona itanacokia message yaku andu aria tukoragwo nao na andu aria mamenyerete ni mamenyaga ona yacererwo no ndirimecokia na no ndikwira uria urenda tondu ringi ni ikoragwo cie nyingi, ni tukoragwo na andu ingi, ni ikoragwo na andu ingi muno meraini-ini, na ni ngocaga Ngai ni tondu wa wira uyu Ngai ahete. Uguo ndi complainaga ni andu kuingiha, ngocaga Ngai ni tondu wa andu kuingiha. Uguo na tikuga ati wona message yaku wona we ni yahingurwo kamenya ndathoma na ndanyita uria urenda, ndathoma na ndanyita uria urenda. Riu ihinda ria gucokia ndio ngoragwo ngibanga tondu angi ni mafataraga proper attention na ni mafataraga guthikiririo wega, tondu ni wega guthikiriria mundu wega na kumuhe time, ni tondu undu ucio ni ungenagia muno. Ona ni wega ona guikara na mundu no kone ndagika 30 kana 45 kana ithaa rimwe no ngore we utigirire ni yahona, tondu Jesu witu okire gucaria na kuhonokia kiria kiurite. Tewe mwanake tukwaragia nake akinjira uria thire bururi wa nanja, na akinjira akinya bururi-ini ucio wa nanja etitwo kana invited ni cousin yake, first cousin, na undu ucio wangenia muno na wangegia muno tondu riu he maundu mangi uiguaga ukarigwo ni atia. No riria amugirire airport, amuruta airport, amukinyia gwake amutiganirie nyumba, na nyumba ndirigite ndirigitanda ndiriki akoretwo athama, no mutwarire kuria akorirwo ni thama na andu megero mageraga andu. Ngai witu aromuririkana ona nyu muri mabururi ma nanja, we ohetwo ngoro ya ku accommodate mundu, we ohetwo handu harie ha kunyita andu ugeni, ni wega kunyita mugeni ugeni. Riu mundu ucio arigirwo riu ni hindi ndakinya ndi ndoka USA ringi, mundu ni athamire nyumba ni okandigania gukwa njira ni ndiroka na rito no mugeni
ndari undu angiekire ndoi ni ruguru kana ithe no ni ngugoca Ngai tondu riu mundu ucio ni athire na agituika settled ni onire Musamaria mwema na kwanja agenia muno tondu anjirire ateithirio ni muikamba urio kuu bururi-ini ucio na niwe wamunyitire guoko akimuria ni chao agikimuhe rugano ria kurathire akimwira ndukamake na ari muthuri aged tondu nake maikarire nake ihinda ria mieri 6 nake agicoka bururi-ini wa Kenya. Ngai akurathime muno na arathime nginya ciana cia muthuri ucio tondu ti wega kuhitithia mugeni njira niguo kiugo kia Ngai kiugite ungikorio njira ni mundu ndukana muhitithie na ni wega ni tondu wa andu aria manyitaga andu ugeni na ngoro njega ni wega ni tondu wa andu aria matarakaraga ni wega ni tondu wa andu aria matekaga ageni uru na ti othe makinyitagwo wega tondu ni kuri daimono ingicera gwaku na wageria kumikuma ringi gakirema ni kuringanaga na Ngai witu atuteithie na tuhe roho wa gukurana na tuhe hinya na nigetha Ngai witu atuhotithie gukuranaga maroho na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Twina mundu gwitwo Caroline Maina. Good evening, all tuned in. Welcome Bishop, ready to hear today revelation. Gerard Wainaina. Eric, thanks very much. God bless you too. Fifasi blessed. Mwathani agocwo muno Bishop waine mwega ni honokete na Kristo no ahubite riri wake ni wega muno. Fifasi blessed tondu wa wiro ucio Mililobi ukoiga wikuo Felicia Dala ukoiga hallelujah. Fifasi blessed Ngai amurathima muno, Ngai akurathima muno. Grace Gisuru na gwike maundu mega. Eric Joroge Ngai akurathime. Mudia wa Gasi Ngai akurathime. Aniruguru ndakuona Eric Joroge ndakuona. Anisia Jero ndakuona. Good evening, praise the Lord. Almighty Bishop at the church gacokia ngatho kwi Ngai mwene hinya wothe ni tha ciaku na utugi waku iguru ritu hwaini uyu tuned in Laodakario ni wega muno muno. Anisia Jero na Ngai akurathime muno na gwike wega na ti ati ndionaga kariboti gaku no nyonaga riboti yaku no ihinda no rigukinya no tukwaraniria na ndituikaga ignorance hari o mundu o wothe. Hannah Jerry, praise God Bishop na team ya mahoya mahwaini. Good to join you this evening to hear the word of God and be blessed together, tuned from Northwest. Ngai akurathime muno Hannah Jerry na gwike maundu mega motugi. Mudia wa Gesi ni ndakuona muno muno na Margaret wa Ngari ni ndakuona muno. God has been gracious to me. Amen, amen. Ngai akurathime muno. Jasmine Mogi ukoiga wikuo. Francis Mureithi to babate hanini Mr. Jega Delito Maina ni ndakuona. Ngai ndahitho tungata o muthi hwaini na meciria madungata yaku and the church at the precious blood of Jesus Christ. Amen, amen. Ni thengi muno Delito Maina ni tondu ihoya riaku. Margaret wa Ngari ndakuona. Mary Robi Military. Fifasi blessed wa Kiuru Mwangi. Teresa Musume ndakuona. God's gracious gift. Anisia Jero Mirigeto inyuothe ndamuona. Jimmy James, Apostle James na ni wega muno. Apostle James na gairie Pastor Grace muno na Ngai amurathime na mwike wega. Felicia Dara no ndakuona. Milka Gitau ndakuona. Inyuothe jenga maka haria tugukinyia nigetha tumenye haria twakinyia nigetha haria tugukinyia tuke tuthie na mbere na hau hangi twakinya hau heani ruguru kana he Blessed Grace twakinya he Jimmy James ikoroka hau kianda ona hau he Jimmy James he Apostle James. Great song, glory to God. Twakinyia hau rituka tuguthoma Joyce Mathia. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Hoi ni mwega. Ngai witu ni mutugi we karibu sana tukorwo hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini na tukorwo twetereire Ngai mwega na Ngai muiguatha na Ngai mutugi we karibu sana channel-ini ya YouTube programu-ini ya mahoya ma hwaini we karibu sana page-ini ya mahoya mahwaini na Bishop John Githiri we karibu sana page-ini yakwa ya Bishop John Githiri haria hothe uri Ngai akurathime na gwike wega na guturie wega-ini no tugi-ini wake. Ningenetio ni Ngai na ngagoca Ngai muno ni tondu wa tha ciake na ni tondu wa tugi wake na ni tondu wa hinya wake na ni tondu wa utorania wake. Ngai witu atoranagia bara, Ngai witu ahotanaga maundu mothe, Ngai witu ekaga maundu manene, Ngai uyu witu ahonanagia, Ngai uyu witu aringaga ciama ironeka, Ngai uyu witu ni tumwendete na ndure mundu ungikuruta hau akwire ati ndwendete Ngai na ni makaga muno ni tondu andu aria mendete gutua cira na ngagoca Ngai muno ngoiga ni wega tondu mandiko thiini wa ibuku ria Mathayo 7:7 yugite mutikane kuwanira nigetha mutikane kuwirwo. Ngai witu oro tuteithie muno kwaga gwikuwanira. Rucini ruo muthini njaririe na mundu itanoima kigongona-ini
na ndagoca Ngai muno na ndetikia Ngai munene muno muno ndaria uhoro ndetikia mundu cia korwo mitambo-ini tondu kunjite muthenya wakorwo atari kwe wira utuko ndikane tuko kana muthenya kure bururi-ini uria kiri gucia ni muthenya ni ekumenya na ni ekunyita akindutira uira wa hindi twahunjagia uhoro wa mahindi momu na Ngai witu ni mwihokeku anjira aturite na kirema ska thiini wa mwiri wake na njira skeyo nowe ngwira tu no ndigukimigweta mitambo-ini no ni aturite mugiite na ni aturite muthinitie na gwiki undu mundu agiaga na kia kahitha gigakoragwo kiri kiuru muno na kiri kiundu kimagigi muno na ningugocaga Ngai wa Isiraeli mahinda maria mutumia ucio ekurutaga uiro ucio akanjira thiini wa mwiri-ini wake ni hari pati imwe ya mwiri omire mwiri ukiuma ukarigagwo niki ona ethwa ndaraigua ona ngithece na cindano ndangeigua akigeria guthie thibitari akigeria guthie ku akigeria kwirwo ni gwika operation no kwarorwo uhoro ucio ukirigithia dawa iria heagwo cia guthugua na thugua no kunuka kaite kamututu no uhoro ucio ukimurituhira muno na ni handu hari harie muno ekunjiraga Ngai witu ni mwihokeku reke tuge ni ta kiero giake giothe kiomite na mahinda maria twahoyaga uhoro wa mahindi momu akira Ngai riri ni uyu ni mwiri neno ni nyama na ici ni indo nyumu na ni ndirathi kuguru guku ni kumu no guku mwathani ni kuigu ni ngwenda kuguru guku gucoketa guku uria kwari na ndari mundu weraga tondu wari murimu wa murigithitie na ni hakinyaga handu akaigua ruo muno uhoro ucio mwena-ini ucio agikuite ni ta gukua nyama ikabutha ikoma uria nyama yumithagio uria ruwa rwa ng'ombe rumaga ukaigua ruwa ru ona warugutha guthogu ruhana ndarama ati mwiri ucio waharagwo ukoima toro-ima nguci na ruo runene na thina muingi no Ngai witu mahinda maria tuteithirie tukirunjia uhoro wa mahindi momu na twaranire nani ona maundu mangi itekuririkanaga ndakiugire no ngakimwira maundu mangi ona ndariganirwo roho wa Ngai ndakoragwo ariganirwo na ingimathie through njokera ibuku riu wega ninguririkana hane ndoigire o na Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu tondu andutire uira wake we mwenyewe anjira riu nie kuguru gwakwa ni kuraigua ruo ona ngithamba ni ndiraigua ngirarakwo na tene na ngirethambira na ndiguthe na ithatha kana ndiguthe na muiko kana njike atia ndingiraiguire undu no riu Ngai witu riria ndaririe kuguru gwaku na ngiwa ningwenda kuprove kana ciugo icio ni cia Ngai na ningwenda gwitikia kana ucio ni mugambo wa Ngai ningwenda kuona kana ni hinya wa Ngai ningwenda kuguru gwaku gucoke muoyo tondu ni nie nguite ni kuguru gwakwa kumwe gukuite ni kiga giakwa kimwe gikuite no Ngai ni mwihokeku tondu moiro ile ucio ni ima na uira wakuga kuguru riu ni kuraigua ruo agiguthambia ni raigua thithi ni araigua mwithwa no ndu ucio watuma njokerie Ngai ngatho muno na ndoiga ni tondu hindi yo yari twahunjagia uhoro wa mahindi momu tutieciragia ni kuri na uira ungiuka na gutire uira wa Ngai uceragirwo na ni wega tucokie ngatho ni tondu wa uira tucio wina mwari wa ithe witu ucio tondu ni kuri angi aingi mekirwo maundu manene na no ndirarikana muiritu ungi wa Kirinyaga warutire uira wakwa umucii ngi makamuno na ngira Ngai ni thengio airitu maikarite mataraneirie na aciari ake ihinda ria miaka 16 16 good years no makimenya uyu ni uhoro ucio kuheagwo uhoro wa hindi ya ruthingo kumomoka sorry ndikae gutukania na Ngai witu ni mwihokeku tondu mutumia ucio riu ethamba ni araigua mwithwa ndacoka riu ndaingira uhoro-ini wa muiritu ucio wa Kirinyaga maikarite miaka 16 mataraneirie na aciari ake na undu ucio ugakorwo wi kiriga no ugakorwo wi muritu muno no riria ningi twaririe uhoro wa ruthingo rwa Jericho kumomoka ni mawira maria nyamukiririe umuthi mahinda maria twaririe uhoro wa ruthingo rwa no uciaria guku bururi wa Kenya na ni wa haha Kirinyaga anjirire handu hetagwo atia na hau uguo Mwea we utanakinya Mwea Ngoifani ndikane Ngoifani kindu ta kiu uguo ndikane Ngurufani kana ni Ngoifani kindu ta kiu uguo na Ngai witu ni mwihokeku tondu thingo icio ciothe ni cia momokire na gukigia na wendo munene muno thiini wa mucii gukigia na ngwataniro nene muno thiini wa mucii na tirinki iyo atumagira mamu wao agatumira baba ona matekwaraniria
atumagira nginya brothers ciao thingo ni cia momoka cia rumena Ngai ni ekite maundu manene ona mangi tutangihota gutariria Ngai witu ni mwihokeku na nikio na ithuĩ muthenya wa Saturday turawamurire kuma thaa 10 nginya thinacara turoigwo rikoragwo ri muthenya witu wa mawira na kwira Ngai ni thengio na kwambararia Ngai ni tondu wa mawiko maria Ngai ekite uira toyu tukaura ha muthenya ucio wa Saturday andu acio makawaria live mageka maundu maria Ngai ekumahotithia na Ngai witu ona ni ngurubanirwo ni Pascal Muthanga ona ngurubani yes Ngai witu akahotana na ageka maundu manene nginya ona mundu uria wathukitie ithe na nyina nigetha mamenithanie na ciana ciao ciana igeikirio roho wa kunyarara aciari ciana igeikirio roho wa kumena aciari mageikirio roho wa kumena ciana makiingatwo kwao mucii ni ndai muno makiingirio kiroho gia kunyara mucii ati mundu ikarita ta miaka 10 atarinuka kwao ne haha Nairobi na kwao ne haha ngurubani maundu macio ringi matikome ma kawaida makoragwo mari maroho maikitio mago gutindika ume hari ori ona tariu saitani no aikie roho wa kundindika nyume kigongona-ini giki ihinda ritari ikinyu no ni ndiragithie maguru makwa ni momeriru Ngai witu ni mwihokeku saitani ona no aikie roho wa gutindika utengere ihinda ritari ikinyu ume hari orutagira wira ume haria wandikitwo utindikwo ni saitani ihinda ritari ikinyu uguo ni tubatie ni gukuranaga mahinda ma Ngai na tubatie gukuranaga riria saitani ratuingata na riria grace ya hande ya thira tondu maundu macio mothe ni makirie kuhanana no tangigia na roho wa ugi na roho wa umenyo wa Ngai ndungitaukwo ni maundu maya no uheirwo roho wa gukurana uria turathomire uhoro ucio muthenya ungi ndagoca Ngai muno ni kuigwa family yo ruthingo ni rwa momokire na wendo ukioneka na ni ndi haha ndireciria hihi ndiri undu ndireka we wi hau reciria nduri undu ureka riria uriga ndi mitambo-ini Ngai akurathime bishop riria murera na karibu tumanirie mundu na uria ungi ni umagiriria ngoro nyingi no kera na Ngai witu ageka maundu manene undu ucio watuma ngoce Ngai muno na ndahe Ngai muno ndona ni ngwitikiria na ni tugukorwo na ihinda ria kwambararia moko maitu na iguru tucokerie Ngai ngatho ni undu tu wa mawira macio meri njiguire na kumenya atiriri ti umuthi ni undu muhituku na riu ira ndiraiguo muthi na ndamera ni wega magia na magongona magucokia ngatho na kwira Ngai ni thengio wi hari ori wakorwo ni ukuhota wi ngari-ini wi wira-ini wi gwaku mucii ni wega tucokerie Ngai ngatho tondu Ngai aturingeire ciama icio mahoya-ini maya ma hwaini na ndiretikia no kuri maundu maingi muno mekwandikwo haha woro-ini na andu mekwaria ni ndamuheirie uhoro wa mutumia ungi waikari atumia angi ana maikarite miaka 7 matagite ciana ciao no irakura na ngetikia Ngai witu ni mwagiriru na ni munene na riu ndandikire date uguo ndiratara matuku na ni ndaraga na ni ngamenya ndihitithagia matuku ndihitithagia date tondu uria tukirikanire na mwao na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na ihinda rigikinya ria mieri 3 mieri 6 ni ndiramenya ni ngumwita nigetha ndimuhe thiri ya mieri 3 na mieri 6 na ndiramenya Ngai witu no egwika maundu mega tondu Ngai witu ni mutugi ngagoca Ngai ni tondu ni mathingo ni momokete ngagoca Ngai ni tondu mahindi ni macokete muoyo na ngona utugi no nene wa Ngai hinya wa Ngai witu urokorwo iguru riaku na wega wa Ngai witu urokorwo iguru riaku tura wi mwihokeku Esther Kariuki ni ukuona Ngai tura wi mwihokeku Alice Wambui ni ukuona Ngai tura wi mwihokeku Jane Wanjiru ni ukuona Ngai tura wi mwihokeku no ture ukenetie Ngai no ture wikite maundu mega ma Ngai taikikuruka hanini Mr. Jenga kana babate Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega ma utugi na ndiretekia Ngai witu ni egwika maundu ma kugegania Jane Koikai ikara wetereire Ngai roho wa rumena muru roho wa rumena ni muru muno ni muru wahota gukorwo kimenwo ni your sister uguo wahota gukorwo kimenwo ni your brother uguo na angi magakwenjera irima iriku muno nigetha ugwe nigetha uthire andu ni menjagira andu marima Ngai witu arotuteithia na tondu nio marenda tume tutikuma we ni wi ugutura muoyo cero mithi wa maithe ikara wihokete Ngai ikara wetereire Ngai Wambui Miri ikara wetereire Ngai Susan Mukuhi ikara wetereire Ngai Pascal ni Muthanga ikara wetereire Ngai na mutigathanganie Ngai uria turatungata mahoya mahwa-ini tondu ndiretekia Ngai ni egwika maundu manene ngagoca Ngai ngienda tugie na ndagika imwe tu ya kwira Ngai ni thengio
wona twekirirwo rwimbo ruria Njenga tuthureire hwaini wa muthenya wa umuthi prepare nigetha twire Ngai ni thengio ni tondu wa maundu macio meri njiguire na matu makwa, na Ngai atuteithie muno na atutware haraihu, na tondu uyu niguo wira uria Ngai ahete. Njitikiria ndiurute uria iguru rikundeithia, no ti uria andu mekwenda na ti uria andu mekuga. Ndiurute uria iguru rikwenda na ndiurute nginya undu kuraraka athamaki athi aria mehinya na aria menjamba ni tondu wa hoti wa hinya wa Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rekei tuine rwimbo ruru, ndiretikia ni tuthureirwo rwimbo ni Mr. Njenga nigetha tugie na ihinda ria kwira Ngai ni thengiu ni tondu tu wa maundu macio meri tuiguite, maundu mena hinya na maundu mena uhotani. Umenda kwira bururi wa Georgia Atlanta no cio ngi eguku thiini wa bururi wa Kenya, na ni wa itura ria Ngurufani ni ndero ni Pascal Muranga ene Ngurufani. Ngai amurathime igwe mumenye ukuthi kwina nduma nene tondu Saitani niendete nikugarura ngoro uthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro uthu kumuthaitha muoe na ma uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro uthu. Uyuru ni thana maithori tondu wa miro iyuire ngoro ya mawega na miango ya kugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Maundu maria nyonaga thi ni makugocithia Ithe witu ndarikia wira wa Ithe witu ngainukia irithia kuu iguru umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Ngainukia kuu iguru nikagathiririo matu-ini mbere ya giti gia Ithe witu tukigocaga gakurume umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Ngai ni twakwenyihiria muno na twagutia muno ni tondu wa tha ciaku, ona ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku. Ni thengio ni tondu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini
kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ Mwathani ndieciragia nĩ kũrĩ andũ mangĩteithĩka, no nĩ ngenete na ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonokeirie kigongona-inĩ gĩkĩ. Ngakena na ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhoneirie kigongona-inĩ gĩkĩ. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakwambararia nĩ tondũ wa ciama iria ũringĩte. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa maũira marĩa andũ meranĩte na matũ mao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũira marĩa andũ marĩtie na makawona. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩkaga na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai ũrũaga mbara na agatorania ona itari atĩa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa muoyo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũkoretwo tũgĩtungata, nĩ tondũ andũ aku nĩ maiguĩte na makaũgwatĩria na makaũrũmia mũno. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũrĩ bũrũri wa USA thĩinĩ wa state-inĩ ya Georgia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũira ũrĩa heire ndaigua na ndamaka mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mbica iria ndũmĩire na njĩra ndikaigue ndĩna thĩna ndĩrorere ũrĩa mwĩrĩ wake ũrahanaga. Nĩ thengio tondũ ti hinya wakwa ona ti ũũgĩ wakwa, no nĩ thengio nĩ kũhe wĩtĩkio. Nĩ thengio nĩ kũhanda wĩtĩkio-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa faith ĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nĩ kũruta wĩra thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda. Nĩ ngũruta wĩra kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Athamaki a thĩ makĩendaga na matekwenda. Andũ arĩa me hinya na me igweta na me marĩtwa manene makĩendaga na matekwenda. Faith ĩrĩa ndĩ nayo nĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo nĩ ngũwĩtĩkĩria andũ aya. Ona arĩa mathĩrĩirio gũkua matigũkua. Ona arĩa mathĩrĩirio gũthira matiĩthira. Ona arĩa mathĩrĩirio gũthĩna matiĩthĩna. Nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũnjarĩirie thĩinĩ waguo. Na nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ ĩno yakwa. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai wohoranaga na Ngai wĩkanaga maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa Isaka. No hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ndagwĩta Ngai wakwa. Ndagwĩta Ngai mũnene. Ndagwĩta Ngai mũtheru. Ndagwĩta Ngai mũiguatha. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe Ngai wa Jakubu. Ona thiĩ rũgendo rwĩ hinya ona nyarirwo nĩ agarũrĩirwo rĩtwa gĩtwa Isiraeli. Ũguo wĩ Ngai njĩtĩkĩtie ng'endo-inĩ iria ngũthiĩ nĩ ũgũcihũthia. Nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha na Ngai mwĩhokeku. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ wĩtagwo Ngai wa Musa. Na ngakwambararia nĩ tondũ Musa nĩ agiririe Isiraeli rĩthire igũrũ rĩa thakame ĩrĩa yahakirwo mĩrango-inĩ. Ũguo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũgwĩta Ngai wakwa. Igũrũ rĩa andũ aya marathĩrĩirio gũthira makĩaga gũthira. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa Isiraeli. We Ngai wa Jakubu. We Ngai wa Isaka. We Ngai warĩ na Musa. Rũgendo ruothe rũrĩa Isiraeli matũraga magianaga na athamaki. Mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni ndwagire gũtoranĩria Musa nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV online reke ũgũteithie no kũgocithie. Kĩrĩa nguohora njohorera nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩrĩa ngũrathima ndathimĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kĩrĩa nguoha oha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio na ũingĩ wa ũmenyo ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Nganyiha mũno nĩ tondũ wa roho wa ũũgĩ. Nĩ tondũ ũroigire ndwĩtũtiga ta ciana cia ngoriai. Ũrera arutwo aku iyũkiai roho mũtheru. Na maũiyũkia ũcamba ũragĩa. Ũrũme ũragĩa. Kiugo kĩragĩa rũrĩmĩ-inĩ rwao. Maratuĩka kuohora nginya itumumu. Maratuĩka kuohora nginya cionje na ithua.
ona arĩa maratũraga thunagogi-inĩ matinatigwo, nĩ kũhonio marahonirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ kuohorwo marohorirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndĩretĩkia nĩ Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, nĩ ndĩretĩkia nĩ Ngai ũyũ ngumbũra na ngwaria ũhoro wake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya erĩ, tũracokia ngatho nĩ tondũ wao. Wĩkĩte maũndũ manene ma kũgegania, wĩkĩte maũndũ manene magatũma rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, wĩkĩte maũndũ manene magatũma ngwĩtigĩre mũno na ngwambararie mũno igũrũ rĩa andũ aya kũigua kiugo gĩaku na gĩkaruta wĩra. Ona rĩu no ndĩretĩkia nĩ kũrĩ mathĩrĩirio gĩkuũ, nĩ kũrĩ mathĩrĩirio ũmwe ta mũtumia ũcio womĩte mwĩrĩ wake mwena ũmwe, akĩnjĩra nĩ mũrimũ wĩ thoni na mũrimũ wĩ thithi na mũrimũ wĩ thĩna, na ngĩwona video-inĩ na ngĩwona mbica-inĩ nĩ ũrĩ thĩna ti itherũ. No we Ngai wa igũrũ, we Ngai wa matu-inĩ nĩ ũhotanĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa ũthamaki, we ũmomorete thingo kũrĩa gũtarĩ wendo ũkahanda wendo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwambararia mũno Mwathani, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki wa thamaki, amũkĩra igongona rĩrĩa ngũkũrutĩra rĩa ngatho, nĩ tondũ nĩ mbatie gũkũrutĩra igongona rĩa ngatho, nĩ tondũ nĩ ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ, nĩ ũhũthĩrĩte kanua gaka, nĩ ũhũthĩrĩte moko maya rĩrĩa ndamambararia na kũrĩ andũ, hinya na ũnene waku ũkamakinyĩrĩra. Ndĩreciragia no ũndũ wa kawaida, no nĩ thengio nĩ kũruta ũkawaida thĩinĩ wakwa, ũkanyonia nĩwe ũnjĩtĩkĩrĩtie ndũgame haha nĩgetha njohore kĩrĩa kĩohetwo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũgerera Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, haratwĩrire no twĩke maũndũ manene twamwĩtĩkia na twamumbũra. No nĩ ngũgũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, we mũrutani wa arutani, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, ũrĩa ũhotanĩire mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Nĩ thengio we Ngai wa Isiraeli, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũkena na ngagũtĩĩa na ngagũkumia, tondũ no kũrĩ ũngĩ ũnyandĩkĩire message ya apply-ire wĩra mĩaka 3 mĩthiru, no Ngai igũrũ rĩa kũhoya mũthenya wa ira etwo interview na thiĩ na mĩka. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ we wĩ mwĩhokeku. Hitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, Johana mũbatithania akuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, arutwo aku aingĩ makuire mahinda mao matarĩ makinyu, andũ aku Ngai kĩgongona kĩama nĩ mathiraga mahinda mao matarĩ makinyu. No niĩ nĩ ngũkinyithia matukũ o ngĩkũrutagĩra wĩra nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Ndahitha ndungata ici tũracokia ngatho nacio moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia nĩ kũrĩ aingĩ mekũruta maũira, ngĩtĩkia nĩ kũrĩ aingĩ mekumbũra na moige Jesu nĩ Mwathani, ngĩtĩkia nĩ kũrĩ aingĩ mekuga Jesu ũyũ nĩ ahotanĩte, na tondũ wĩ mũhotani no tũraga ũhotanĩte. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Wĩ mũhonania nĩ ũhonanĩtie, wĩ mũnyitithania nĩ ũnyitithanĩtie. Gatagatĩ-inĩ ka rũthingo rũrũ Mwathani rũramomokire nĩ harĩ ngwatanĩro njũru gatagatĩ-inĩ ka Pilato na Herode, no rĩrĩa waingĩririe magũrũ maku kwa Herode ũgĩcoka ũkĩmaingĩria kwa Pilato, hakĩgĩa ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka Pilato na Herode na makĩambĩrĩria kwaranĩria. Matiaranĩirie mĩaka mĩingĩ mĩthiru, no thutha wa gũkinyanga kwa Herode, thutha wa gũkinyanga kwa Pilato, wendo ũkĩonekana na makĩambĩrĩria kwaranĩria thamaki aya erĩ. Nĩ marĩanagĩra ng'ũrũ na nĩ marĩanagĩra ũhinga. No nĩ ngũgũtĩĩa tondũ wa cera mĩciĩ ĩyo yerĩ, gũtirĩ Ngai kĩgongona kĩama moimire mataranĩirie, nĩ tondũ we wĩ wendo, kũrĩa ũthiaga wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli. Amũkĩra ngumo na ũgooci hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire mahoya ma hwaĩ-inĩ naguo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen,
amen. Ni wega muno kugia na ndagika nyinyi muno cia kwira Ngai ni thengiu ni tondu wotugi na wega wa Ngai. Iro cio muriganitie rathimwo muno no rathimwo ni Ngai na ritwerekeire guthie na mbere na mugambo wa Ngai ati tutikoma. Ni Ngai uratwariria kugerera kiugo-ini giake githeru ati tutikoma na ni wega wire ngoro yakwa ni ndakena tondu ni ndaigua tutiroma. Ngoro yakwa ni ndagoca Ngai tondu nie na nyumba yakwa tutiroma. Ngoro yakwa ni ndambararia Ngai tondu ni ndamenya uria ndirabangirwo ni kwabangurwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mundu gwitwo Mordekai endaga kumithio na hinya ni mundu gwitwo Hamani, no Ngai wa Mordekai agituma Mordekai agacire na ingire nyumba ya muthamaki. No nake Hamani uria wendaga kumia Mordekai akiuma na akiriganira. Ni ngugoca Ngai wa Isiraeli, Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga, Ngai uria wendire kunyerorio ni Goliathu, na Goliathu akiona ta ngiumia Daudi, ona munyinyi muno, ona atari na kiuga, ona ari na riri wa maguta ndari na kiuga, ona ndari na nyama, lakini utukufu wa Mungu ulikuwa juu yake. Hinya na unene wa Ngai wari iguru ria Daudi, hinya na riri wa Ngai wari iguru ria Daudi. Goliathu akiruma maguta ma Ngai, Goliathu akinyarara maguta ma Ngai, na akimeta ciugo ciethoni, na akimahuthia muno tondu nyama cia Goliathu ciari nyingi, futi cia Goliathu ciari nyingi cia kuraiha na iguru. No Daudi kari o kamundu gakuhi, kari o kamundu kanini, kamundu gataiyuritie nyama wega. Na Goliathu akiona gaka kamundu ona ni kunyarara gukomia na ndigaikirie nderi cia riera-ini. No Daudi akigia na thiri imwe ya kumenya Goliathu ni ciugo cia guoya aramuikiria, na akimwira gutietuka utaritwo ni hungu cia riera-ini, utaritwo ni nderi cia riera-ini. Daudi agicokia ciugo icio kuri Goliathu sigeto RTS, return to the sender. Oguo roiga ngoikara niguo ogoikara Goliathu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Magoliathu maria marugamite makienda gutumia return to the sender nio mekuma, na nderi icio marenda turio nicio ikumaria muthenya barigisi na maconorithio kuri mabarothi mothe mathi. Tondu Goliathu nio ikaine ta njamba, no aconorirwo na riua rimwe. Ni maguta ma Ngai mutura muoyo, ni maguta ma Ngai mutura muoyo. Akienda kumia maguta ma Ngai, akienda kuniaria maguta ma Ngai, makimutinia mutwe. Na ndari cia riera-ini iria gweteire mundu gwitwo David cigioka na ihenya muno cikihonia, na tondu akiri munoru wega ari na maguta wega, cioimaga hau irurite mikanye thiini wa ritwa ria Jesu. Nake Daudi mikanya ya nderi ikirura, akioya ruhiu na kiongo agitwarira mundu gwitwo Saulu. Saulu agiconfirm na akiuga ti theru uyu mundu ni the anointed one. Andu aya ni mekuruta uira, thu citu ni ikuruta uira, na ni mariuga andu aya ni amure, na andu aya ni a Ngai, na andu aya ti a guthira, andu aya ti a gukua. Thino ekiendaga na etekwenda thiini wa ritwa ria Jesu, muru wa Ngai uria wi iguru muno, muru wa Ngai uria uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai, uria tugocaga na uria twendete. Oguo tutikuma, thabari ya nahariririo ikienda kumia muturire waku, no ta uria Ngai aturaga muoyo. Thabari icio ciao ni igukinyanira, no igioka haria kurikirira megukora wihandite wega, makorwo marutite wira murito muno, wira wa kwinogia muno, nigetha moke haria uri wirorere makiuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Uhonokanio ni wa Ngai witu. Korwo ni mundu uhonokanagia, korwo ni mundu uthuranaga na gaitaniria maguta, ndungithurwo we Wanjiru, ndungithurwo
Ajineta Boro ndũngĩthurwo, Jude Njoroge ndũngĩthurwo, Ebeneza Wanjiru ndũngĩthurwo, Jane Koikai ndũngĩthurwo, Nancy Kũng'ũ ndũngĩthurwo, Mercy Waithĩra ndũngĩthurwo, ona andũ a bamĩrĩ yanyu matingĩkũhe gĩtĩ nginyagia Turesara tondũ monaga ũhana kũiya, monaga ũhana mũici, monaga ũhana mwĩkũĩrwo. No igũrũ rĩrakuona ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai ĩrĩa ĩharĩrĩirio mahinda ma marigĩrĩrio. Saitani akĩenda ũme, narĩo igũrũ rĩrario tũre muoyo nĩgetha ũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Thĩ ĩno ĩkĩenda ũme na njĩra ya gũkũraga ngoro, nĩ tondũ wa gũtunywo ploti ciaku, nĩ tondũ wa gũtunywo nyũmba ciaku, nĩ tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio maroho ma gũkwagagia. Arĩa maragũikĩria nĩ mahingũrie maitho wega, merorere na mone ũrĩa Ngai wa matu-inĩ areka igũrũ rĩa ũtũũro waku na ciana ciaku, igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Ngai aharĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Tondũ nĩ ngũhunjia ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda. Ũhoro wa ma wa Ngai nĩ ũkwario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mangĩenda ũme ndũkũma, nĩ ũgũtũũra muoyo. Moridekai akĩendwo ome nĩ Hamani. Hamani atigĩte aharĩrĩria andũ ake na akĩmera ingĩrai media house-inĩ ciothe mwĩrorere ũrĩa ndathiĩ gwĩka kamũyahudi kau. Gũtiramakania ũretwo gatũ, gũtiramakania ũretwo kĩ, ta atĩ njibe iria cicũhĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani na akiuma gwake mũciĩ akinyangĩte wega, akiuga nĩ athiĩ gũconorithia Ngai wa Ayahudi. Ngai ũyũ akĩrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa Wosimani Getiman, akĩrũgama nake nĩ tondũ nĩ amwĩnyihagĩria. Ndũkamake rebu ĩrĩa ũrĩ, tondũ Hamani akĩenda ũme ndũkũma. Igũrũ rĩkĩenda gũkwambararia, Hamani akĩenda gũkũnina, narĩo igũrũ rĩkambũrũrũka rĩgathiĩ kũgitĩra mũndũ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jeremia akĩaria na ndũmĩrĩri yamũkinyĩrĩire kanua-inĩ gake yumĩte he Jehova. Akĩra andũ, akĩrwo nĩ Ngai thikĩrĩria mohoro maya ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ Jeremia, na gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũyũ ũtekũhinga na gũtirĩ hĩndĩ ũtegũkinya. Andũ aya makwendagĩrwo maũndũ moru, andũ aya makũbangagĩrwo mbara, andũ aya mendaga ũhotome ũthire, andũ aya mangĩũria airĩtu aku matingĩhika, andũ aya mangĩũria anake aku matingĩhikania. Ciana ciaku ingĩtũũraga mũtaro inyuaga ndawa, na ciana iria iranyua ndawa cia kũrebia ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na aciari ao me kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Igũrũ nĩ rĩraria nĩ rĩkuohora ciana icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ciana icio nĩ ikuohoka ciume ũrebi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ciume ũrebi-inĩ wa njohi, na magarũrĩrwo mũtũũrĩre, na marie kiugo kĩa Ngai gĩkũiguĩka thĩ ĩno yothe. Andũ a Ngai meroreire, nĩ tondũ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ona waga gwĩtĩkia wĩ mũciari, nĩ ngũgwĩtĩkĩria atĩ mwana ũcio waku atũũraga akũnyarirĩte, nĩ tondũ ũkaga tondũ nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ na nĩ ekũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ gĩkuohora kĩrĩa kĩohetwo nĩ Saitani, na ndĩroiga nĩ gĩkuohora tondũ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwĩtĩkĩrie kwaria ũhoro wa kuohora, rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwĩtĩkĩrie kwaria ũhoro wa kũrathima, na ndiraria na guoya, na ndirĩ na njika kana njiriri, na ndirĩ na thĩna ngoro-inĩ yakwa, na ndirathanganio gĩthangania, na ndiratarwo gĩtara. Nĩ kuga ndĩroiga kwĩ Ngai ũreka ũndũ, na kwĩ Ngai ũkũhotana, na kwĩ Ngai ũkuohorana, na kwĩ Ngai ũkũiyũrĩrĩria andũ ake na roho wake mũtheru, na kũrĩ andũ mekumagara na mahunjie kiugo kĩa Ngai wega mũno, na ngumo ya Ngai ĩkinye thĩ yothe. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, akĩrwo atĩrĩ, ta thikĩrĩria mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, mũcoke mũhe andũ a Juda ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu ũhoro wamo, merĩ ũũ atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtaiguaga mohoro ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, ona gĩkĩ ndarĩkanĩire na maithe manyu mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. O kũu kwahanaga ta mwaki wa gũtwekia igera, ngiuga atĩrĩ,
athikagirai uge wakwa gutiramakania kuri ore mwaki-ini ucio hana atia. Israeli riere mwaki-ini wa Misiri na kwahanaga ta mwaki wa gutwekia igera ni tondu uria mahinyiriirio, ni tondu uria mahatiriirio. No Jehova Jire ndagire guka kuhoria mwaki uyu wa gutwekia igera, akiruta ciana ciake okombo-ini na agithie nao amachite wega muno ni tondu wa hinya na utugi wa Ngai. Ona aretikia mwaki-ini uyu urona wi thiini waguo uhana wa gutwekia igera, Ngai ni aroka kunduta thiini waguo ndi bishop, Ngai ni aroka gukuruta thiini waguo wi military, Ngai ni aroka gukuruta thiini waguo wi Rebeka wa Muira. Hano ni kama Ngai ni aroka gukuruta mwaki-ini uyu uhana wa gutwekia igera, Ngai ni aroka gwika undu ungi mweru ni tondu mwaki uyu wakitio nigetha umie kiria Ngai witu athurite, umie kiria Ngai witu ahandite. No ni ngutia Ngai wa iguru tondu we niwe wakitie mwaki mbere. Musa akiwona kihinga-ini mwaki wa Roho Mutheru ukihotomia miaki yothe ya Ngai muno. Mwaki ucio wa kihinga-ini kia Musa niguo wacinire mahinya na ma roho mothe ma Firauni tondu wari mwaki wa Roho Mutheru. Ngai twakiria mwaki mbere itu utaroneka ni thu na utarataukika ni thu. Firauni ndamenyire kundu Musa akirio mwaki kirima iguru, kundu Musa imireirwo na mugambo munene na akirwo ni Ngai ruta kiratu. Ni ngutia Ngai uyu utari hindi acenjagia na akagaruruka. Mandiko makoiga thiini wa Jeremia 11 kamuraini ga kana o giki ndarikanire na maithe manyu muthenya uria ndamurutire bururi wa Misiri, o kou kwahanaga ta mwaki wa gutwekia igera. Ngiuga atiri athikagirai uge wakwa na mwikage ta uria maundu mothe matarie maria ndiri mwathaga niguo mutuike andu akwa na nie nduike Ngai wanyu. Eni uyu niwe Ngai ugutwika Ngai witu. Oguo ri Ngai witu ti mumu na tutingiuma ni tondu ni Ngai witu. Mwaki wa igera wakitio nigetha tume tucinwo mbari ciothe, tucinwo maitho tutige kuona, tucinwo moko twage kurathimana, tucinwo maguru turemwo ni guthie, turagwo ngoro ni mwaki wa igera no tutie tweka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga gatano nigetha ndume mwihitwa uture urumite uria ndehitire ngira maithe manyu ati ningamahe bururi wi buthi na wairia na uki o ta o gutarie umuthi. Hindi iyo nie na nie ngicokia uhoro ngiuga atiri Jehova kuriwe kwa o ta uguo. Angikorwo Ngai niwe uroiga ni akumiria andu ake ona magereirio mwaki-ini, ona magereirio mwaki-ini ohana wa gutwekia igera nigetha momio. Ngai uyu wakoiga ni ekumuruta mwaki-ini ucio. Nie ndikire ta Bishop John Githire ndikire tau. Jeremia nake akeinamiririo thio wake akiuga Jehova kuriwe kwota oguo wiririirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Jehova mutura muoyo. Andu aya ni maturite maririte, andu aya ni maturite maitite maithori, andu aya ni maturite mahinyiriirio ni nginya makanitha kuria mathomaga, ni maturite mahinyiriirio ni ariithi. Angi ariithi manathie makaruta magongona maritu, igongona-ini igakanaga mwaki no ni mwaki wa kuma kusimu, ni mwaki wa gutwekia igera. No mwaki uyu ndumanite na kuri Ngai, andu magetigagira mona mwaki. No Jehova Jire ni aroka guthara andu aria mari ake. Ona mwakorwo mwakiirio mwaki ohana ta wa gutwekia igera nigetha umie njuiri cianyu, nigetha umie miri ino yanyu. Uyu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na haha huthirire mundu gwitwa Jeremia, nake Jeremia akinyihia akiuga kuriwe kwota oguo Jehova Ngai mutura muoyo na nie ngwario mugambo umwe tu uria wirireirie gwika na andu aya mwathaniika, uria wirireirie gwika andu aya meke ni tondu wi Ngai, uria wirireirie kumohora mohore ni tondu ni uri hinya. Andu aya matikurira ringi, andu aya matiguthina ringi, andu aya matikuhuna ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aya indo ciao itikura ringi thiini wa ritwa ria Ngai mutura muoyo, muthamaki wa thamaki. Bururi uyu wanakirio mwaki ta wa gutwekia igera nigetha thini mahukio mathire. No Ngai haroroka weke uria uciriire gwika bururi-ini uyu nigetha thini aku na andu aria makwendete umatigithukanie na mwaki ohana wa gutwekia igera. Atheni manendwo mome
kanitha wa Ngai wanendwo umiothire no Ngai harorokia hinya no nene waku uthare kigongona giaku no githare igongona uthare gia Theophilus Church no thare mureithi uria wihokeire muthegi kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o uguo waririe na kanua ka Jeremia huthira mureithi uria wihokeire muthegi wa kureithia kirindi giki nigetha areithie thi yothe ona mwaki wakitio wiruo ona mwaki wakitio turakinyanga na maguru maitu ona mwaki wakitio turathii guikara thi tukawikarira Jehova rothiriria mwaki uyu wakitio nigetha tume no tutikoma thiini wa ritwa ria Jesu andu aku matikoma thiini wa ritwa ria Jesu wira wa Ngai ndukoma na ndwihotoma thiini wa ritwa ria Jesu mundu wa kuigua ni aigue na thikiririe riri ti ihinda ria igua kana gwetigira ni ihinda ria kurugama urugame wega ndukamakio ni uria andu mariuga kana uria andu mareciria kana uria mariaria makio ni uria Jeremia arekire kwenyihiria Ngai na roiga Jehova kurwe ko oguo wiririirie ritwa ria Ngai witu rirotugira muno oguo ni ihinda ria kwenyihiria Ngai ni ihinda ria kwenengera na hari Ngai tondu mwaki uyu ni mwakanu wa gutwekia igera no tigera urenda gutwekia urenda kumia turo waku urenda kumia hinya waku urenda kumia mucii waku urenda kumia iheo ciaku nie giakwa gitikoma ona giakirio mwaki wa gutwekia igera giakwa gitikoma giaku gitikoma thiini wa ritwa ria Jesu ani ruguru giaku gitikoma Blessed Grace giaku gitikoma thiini wa ritwa ria Jesu Joyce Mathia giaku gitikoma thiini wa ritwa ria Jesu Jane Muriuki giaku gitikoma Jerry Rose wa mete giaku gitikoma Simon wa Sira giaku gitikoma Aroni Kamau giaku gitikoma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo God's gracious gift giaku gitikoma na aria gethe mari woro-ini no aria mari mabururi ma nanja na aria mari bururi oitu wa Kenya Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ona gwakorwo mwaki uyu ni muhiu muno iheo cia andu aya itikoma utoro wa andu aya ndwithira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mutugi ni ndiretikia kwi Ngai wikaga maundu kwi Ngai uhotanaga kwi Ngai wikiranaga hinya na kwi Ngai wikaga maundu ma kugegania thiini yothe kamakana egetigira ati kwahanaga ta mwaki wa gutwekia igera ngiuga atiri athikagira uga wakwa mwanenge mutigithukania na mwaki Yohana wa gutwekia igera Jehova Jire wira uyu waku nducindanagwo naguo wira uyu waku ni waku wira uyu niwe wamuranagira wira uyu niwe uheaga andu aku ndakuhoya mwaki uria ungikorwo wakitio ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church wa gutwekia kigongona wa gutwekia andu aku mwaki ucio tuthare thiini waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kwina Ngai matuini Ngai uraruta wira muthenya no tuku Ngai uraririria wira wake na tondu we wira wa moko ma Ngai tondu we wa umbi wa Ngai we wira wa moko ma Ngai iguru ni riroka gukwaririria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mandiko njokere hau nigetha unyite kamuraini ga gatano Jeremia 11 nigetha ndume mwihitwo uture urumite uria ndehitire ngira maithe manyu ati ningamahe bururi wi buthi wa iria ona uki o ta uria gutarie umuthi hindi ona nie ngigicokia uhoro ngiuga atiri Jehova kuriwe kwa o ta uguo kinyithia maguru maku bururi uria wi buthi bururi wa iria na uki bururi wi indo njega ni tondu ni ihinda ria Ngai guteithia andu ake ni ihinda ria Ngai guteithia mundu wake ni ihinda ria Ngai guteithia kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thiini wa kamuraini ga gatandatu ikoiga atiriri nake Jehova akinjira atiri hunjaniria mohoro maya mothe matura-ini ma Juda ona ingaratu-ini cia Jerusalemu uge atiri thikiriria mohoro ma kirikaniro giki na mumahingie oguo niguo Jehova munene wa ite kuga ati nake Jehova akira mundu gwitwo Jeremia hunjaniria mohoro maya mothe matura-ini ma Juda ona ingaratu-ini cia Jerusalemu uge atiri thikiririai mohoro ma kirikaniro giki na mumahingie athikirai Ngai andu a Ngai
tĩai Ngai ũyũ nĩgetha eke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ na hinya nĩ wa Ngai witũ na ũtũũrania nĩ wa Ngai witũ, na Ngai witũ ndacenjagia kana akagarũrũka. Kwĩna hinya ũraruta wĩra ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nyũmba-inĩ ĩyo ikarĩte yakorwo nĩ ya gũkombora na nĩ yahoia mĩhianano ĩrothingitha na Ngai agũthare, tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte Ngai ang'aũranie wĩra wothe wa mĩhianano. Bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri wa nanja, itũũra rĩrĩa ũikaraga wakorwo rigicĩirio nĩ andũ a Kaot, Ngai witũ aroka na agũthare na agũtigithũkanie na ahoi mĩhianano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ wa Ngai witũ na kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiĩcenjia kana kĩgarũrũke. Hinya na ũnene waku nĩguo ndarekereria kũrĩ andũ aku Mwathani, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndetia hinya wa gũkũũra arĩa mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, arĩa mendetio kwa ngoma na makarutĩrwo thogora. Ndakũruta cioho-inĩ icio cia ndaimono, ndakũruta tũburi-inĩ tũrĩa wĩ thĩinĩ watuo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ti hinya wa Bishop John Gĩthirĩ, no nĩ hinya wa igũrũ na nĩ hinya wa Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndarekereria hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno yũke gũthambia na ĩgũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wendo ũkũma na mĩaki ĩrĩa yothe yakĩtio ĩkahana mĩaki ya gũtwekia igera ĩrĩa yakĩirio Mũisiraeli. Ngai ndaiguire thĩna gũka gũkua Mũisiraeli akĩmũrũgĩria mwaki-inĩ ũcio igũrũ. Onake Ngai ũyũ ndekũigua thĩna gũka gũkua ndungata yake, gũka gũkua ndungata ciake athiĩ acirũgĩtie mĩaki-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai wĩkaga maũndũ maneneka, na ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ciana ciaku itikũma ona ciakĩirio mĩaki ya igera. Mũthuri waku ndekũma na akĩirio mwaki wa igera. Family yaku ndĩkũma na yakĩirio mwaki wa igera, nĩ tondũ kwĩna Ngai ũrahonokania, kwĩna Ngai ũrekĩra na hinya. Nĩ thengio we Ngai warĩ na Jeremia, tondũ nĩwe wekĩrire ciugo ici kanua-inĩ gake. Nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we ũtũũraga muoyo, no Jeremia nĩ akuire. Rĩu hinya ũyũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ũragerera kanua-inĩ gakwa kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Ngai ndũkareke andũ aya mage kuohorwo, marũgie mĩaki-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, marũgie mathĩna-inĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, matigithũkanie na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũyũ nĩ mwaki wakĩirio wa wonja wa mwĩrĩ wa high blood pressure. Ũyũ nĩ mwaki wakĩirio nĩ ndaimono wa mũrimũ wa cukari. Ũyũ nĩ mwaki wakĩirio nĩ Saitani wa mũrimũ wa cancer na COVID-19. Ngai ũcio nĩ aroka gũgũthera mwaki-inĩ ũcio, tondũ Saitani arenda ũme hamwe na andũ ake, no ndũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hinya na ũnene wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩoha na ngĩharagania wĩra wothe wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no ngĩhanda wĩra wa Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha Ngai atũũre agocetwo na atũũre ambararĩtio. Ndehitha guoko-inĩ gwaku, ndahitha andũ aya guoko-inĩ gwaku, arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ Facebook-inĩ na page-inĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe nawe, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe nawe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ngai ndũkareke tũtonye magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ti wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. May God bless you. Tuonane mũthenya wa rũciũ thaa 1:30 nginya thaa 3. Mũthenya wa Saturday tuonane thaa 10 nginya thinacara. Ngai atũteithia na twĩtĩkĩria na tũhotanĩra tabarĩra-inĩ ya ũira wa ma. God bless you mightily.
good night. Tume na rwimbo kahora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Returwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.